Uyu ni muciĩ wa Mieri umwetu wa Aigeria marateta kwagagio ni maai maria mariraga kuuma ndemu-ini ya mugunda wa Sojami. Mutaro uyu utwikanirie gwake ari wira ati ti thiku imwe kana igire maai maya maratherera nginyagia micini na migunda-ini ya andu, no ta uria aikari marauga miaka 5 makoretwo makina rwimbo o rumwe. Kuuma muhindi okari maai ma niguo mokire magiuka guku makiamba magiuka mugunda magitoka magitonya nyumba ni mwatonya guku mwene kwi mitaro iri gitemero mitaro iri nginya ikaraga nyuri wake wikire iguru wibekebe iguru na riu nginya nyumba yo nene nginya ndahota guikara nginya ri riko ria nyana nyumurona ria kuhana ni maai maya. Aingi aikari aya makinyete handu ha kurakara ona guteta ni kwagagio ni maai maya migunda-ini yao, makiuga mateta mao matikoretwo makiamukirio. No gwade aroge ndeithia anjira nyendie mugunda nyenderie muhindi nigima mugunda kwa ndingendia. Taruni mugunda wakwa uganitio maita mana hari kundu maita 3 itangikinyanira ona ingigeria gwika atia. Riu ni ndarimaga no riu ndihotete kurima ikata 5 ni ciurite tondu mugunda ucio ni watwikire ni warahire maai maingi muno na maai macio mokaga o hindi. Mweri wa gatandatu igooti ria Nakuru ni riarutire kambuni ya Sojami watho wa gwetha njira cia guthamia maai kuuma ndemu-ini iyo kwa ihinda ria thiku 60, no nginyagia umuthi gutiri undu wikitwo. Igooti-ini ni twerirwo muhindi rehabilitate na utikire undu wikite na thiku ni thiru. Tau na this year ohakenda wa gwakwa haria maai mau mageraga ng'ombe yakwa ni yaunekire kuguru na ngimeendia bei ya gute. Hatuwezi kubali kuona mambo kama ambayo ilitokea Sorai tena watu wafe juu ya maji. Aikari aya marokire gututhura ngahiha thutha wa kuhingiririo gwikinya mucemanio-ini wa muingi uria ugutabanagĩrio mugunda-ini wa kambuni ino. Na muthenya uria twari na ndithi haria kienda tuugire atiriri agoka o haria tuikare giikaro tweke mucemanio wa raia yothe. Umuthi kuroka atia gutuike mucemanio wetu ndo kuma kuraihu moke guku kwa mahwa thiini handu ha we oke kuria damage ikagwo eke mucemanio na andu akuu na makionania marakara mao mahinga barabara ya Njoro guthie mugunda-ini wa mahwa makiuria thirikari eigirire. Handu-ini ha Inooro TV, ritwa riakwa ni Njoro.